Hindiria ona ukikiria rio gukuigana ndukae kwihuniririo cokio kiutahike kuria ukimuigiti wega na andu akwiganithia ene kiuna matigitio muciari kirimo nikihegirire nakio ithe wa mwana utari mbugwiro ndari hingwa ngigikena ngoro iria ngenu ni muthaiga mwega Jehova na roho muthuthiku utumaga mahindi making'are. Amen. Guku ni mitambo-ini ya nikio kiigaga na moto ya mitambo ya nikio kiigaga tugathagiriria Ngai tuga ni Ngai muthingu na ni Ngai mwihokeku na ni Ngai mumandu na ndakoragwo hana mundu wa thi nguraga Ngai cingi ciothe ona cinginyitana ikiritwo ni tuhu nungihota kungararia anjire ciugo icio ti ciama maandiko mangi mauga thiini wa thaburi ati kirimu no kio kiugaga gutiri Ngai. We uthiaga channel ya mitambo ya nikio kiigaga ugatushira na ugaturaikira na ugatusubscribe Ngai witu akurathime muno. We twandikagira thamaji hau thi Ngai witu arokurathima. We uhinyaga ngengere ya notification bell Ngai witu arokurathima. We utekite uguo ika uguo na wire murata waku na Ngai witu ni gukurathima. Muthenya wa umuthi ni na muthuri murata wakwa wa Elgon Towers Construction Limited Mr. Mudhana Joseph. Karibu sana. Yes. Washoka ringi. Ndacoka ringi. Ni utora ndirokite. Good. Ni. Ni urahurire thimu ira. Ndakuhurire thimu ira nda. Urakinjira ni urakienda gugiuka. Ni tondu guku ni kunyenda gwitinda. Ni. Noka. Ndakinya guku nikio kiigaga. Ndukigeithia ndoya. Ndamugeithia muno mwiroreri. Yes. Na ni ndakena muno gukinya guku bururi uyu. Studio. Yes. No wega muno na ndira tuthie direct to the point. Nimurarikana wega last time nitwari haha na my brother Mudhana akirugamirira kambuni ya Elgon Towers Construction Limited ni undu wa miako kana ni undu wa waki wa manyumba na mungirikana wega hindi wengi ni twathomithio ni my brother Mudhana haha agitwira ati kila gitumaga nyumba nyingi ciako ugakoraga nyumba iyo ni yagwire kana ugakoraga nyumba ni yakirwo ringi kiaga kurika kana ugakoraga ringi ukoraga mundu ringi ni akanyumba ajia kwiria to ndakire na design iria angiendire na muthenya wa umuthi ni ngurikana he thimu ndirahurirwo ni mundu na aranjira kana no tuhote gwakira nyumba haha twambiririe mundu ucio ni agura mugunda kana ni agura kia twambiririe foundation tuite mahiga tuite muthanga tuite kagoto athikiriria twake na tugite na twikire mabati na ngo tutikurikia yothe na tumahe approximate mbeca iria nyumba iyo ingihuthira na hinda turaragia na muthuri ucio bururi wa kuraya ni ndiramuririo ni nyumba ta ya muthemba uriku ira tungihota gwakira na twaria nake muno turaria turona atiri andu ingi aria maraka nyumba cia 3 bedrooms yo kanyumba kanini mundu na family ndio kwenda twambiriria horo ukonie gwaka nyumba twambiririe horo wa design number 1 ni design ni design ni ona twa design twa design ni tiguo nyumba ya bako design hiyo ni plan that is the plan that is the plan of a building yes na turaka 3 bedroom house 3 bedroom bungalow itago by the way ni bungalow 3 bedroom bungalow nyumba tare ya gorofa nyumba ya kirathi njega ino ni nyumba ire yakagwo ni murimi munyinyi mundu urerera ni just a simple house mundu na family ya ciana 2-3-4 ine tiguo na itanamba guthie muno ri no ngurie gitumi niki gwatumire 3 bedroom ichangie muno tondu irakwo muno ni tondu andu aingi kuringana na family ciao mena kindu ciana 2 ciana 3 na ni kindu affordable kiguo ni 3 bedroom ni family house ni family house tondu riu no akiona aciari ni megukoma kindu gitagwo master bedroom ciana ni cigukoma bedroom 1 na bedroom 2 kana kwina mugeni ri ni agukana akome bedroom 2 kiguo 3 bedroom ni standard ni iganagira tu maundu tuingi uguo gukira kindu ta 2 bedroom
4 bedroom rĩngĩ andũ nĩmonaga nĩ nene mũno rĩngĩ rĩ na twana twĩrĩ ndĩ na kana kamwe rĩu maybe 3 bedroom nĩyo ĩrafiti maũndũ maingĩ yes na twambire na design na nĩyo plan yes hindi rora design ro nyumba rĩ kana rora plan rĩ nĩ rĩhagio nĩ rĩhagio nĩ tũrĩhagia tondũ nĩ mũcoro na mũcoro wothe nĩguo ũdeterminaga kĩrĩa customer arenda mũcoro nĩ mũcoro na nĩ wĩra mũingĩ mũno na rĩu nyumba ta ya 3 bedroom ĩrĩnjagĩra mbeca cigana mũcoro mũcoro nĩ kũringanaga no ningĩ tũrĩhagia an average of 15,000 ngiri 15 gũcora design ĩyo design ĩrĩa mũndũ arenda 3 bedroom yake nĩ ũrĩa arenda na maũndũ marĩa mothe arenda hau thĩiniĩ maũndũ ta tũu ũguo tuma plan tuthiaga tuma design maybe ningĩhota gũtarĩria kidogo about the design kĩrĩa ĩkoragwo entailed maita maingĩ tarĩu handĩ nĩngũkũrehire ka design no nĩ gathaka mũno no kĩambe ũkĩmonia ũrĩa kahana nĩ gaka 3 bedroom plan house nĩ weno na ũkarora na nja nĩ wona ũrĩa gakĩhana rĩu ĩno nĩyo twĩtaga design ndika nĩ kũhingũra kũu thĩinĩ tũrore no tũhingũre no tũmũndũ tũtarĩirio itakwenda gũta ciĩtagwo elevations no niĩ mwĩroreri these are elevations nĩ kũmaanisha atĩrĩrĩ nyũmba ĩno twamĩcora-rĩ nĩ tũheanaga ũrĩa ĩhana na mbere na thutha na side na side rĩu ĩno tũramĩta front perspective front perspective rĩ nĩ image ya nyũmba ũrĩa tũcoraga na gakuonia ũrĩa ĩgakorwo yarĩka ĩgakorwo ĩhana ũguo no nayo ĩretwo side perspective rĩu nĩ tarĩu nyũmba yakĩtwo rĩ ndũgamĩte mwena ũcio ũngĩ wayo nĩyo ĩtagwo side perspective mwena wa mbere side ĩmwe no nĩ side ya kerĩ side perspective ya kerĩ na weno nĩ side perspective ya gatatũ na kũrĩa thutha that is an example of the design iria tũcoraga ĩno ĩtagwo 3D rĩu ndikaga nĩ kũhingũra handũ hangĩ tũmonie plan house plan itself ona no monie perspective ĩno nĩ perspective ĩno nayo kwĩna kĩ front perspective side perspective back perspective na roof design kĩguo twamonia side ciothe rĩ na roof akamĩona ũrĩa ĩhana ĩno ĩtagwo bird's eye view rĩu nĩkũmaanisha nĩ ũrĩa nyoni yonaga ndira kũrĩa igũrũ bird's eye view wa igũrũ igũrũ ũrĩa ũngĩmĩona nĩgetha customer itũ akamba kũgĩa na idea atĩrĩrĩ nyũmba ĩyo tũraka rĩ ĩhana atĩa rĩu kuma hau rĩ ĩno nĩyo ĩtagwo technical design nao technical design rĩ ĩna indo ciĩtagwo measurements nĩcio ici na measurements cikoragwo ciĩ in millimeters na kuma hau rĩ rĩu nyũmba ĩyo ndakuonia ũguo ĩcoretwo haha hena kĩndũ gĩtagwo living room living room or sitting room nĩyo ĩno twambagĩria nayo na ĩno nĩyo entry porch haha mwena wa mbere kuma hau rĩ thĩinĩ wa living room rĩ nĩ tũthiaga kĩndũ gĩtagwo dining room dining room nĩ handũ ha kũrĩra irio na handũ ona mũndũ no ha kũhurũka nĩ handũ hega na kuma hau tũgathiĩ kĩndũ gĩtagwo kitchen twathiĩ kitchen rĩ rĩu kuma hau tũgũcoka twambĩrĩrie gũthiĩ bedroom cingĩ haha twĩna master bedroom na master bedroom ĩno rĩ nĩ ona kiugo kĩngĩ kĩandĩkĩtwo ensuite ensuite nĩ kũmaanisha thĩinĩ wa bedroom ũyũ kwĩna washroom kwĩna toilet yake na bathroom koguo mũndũ aingĩra kũu rĩ ena maũndũ macio mothe kuma hau twĩna kĩndũ gĩno gĩgwĩtwo bedroom 1 na kwĩna bedroom 2 and then from there twĩna kĩndũ gĩtagwo nona kĩndũ nyandĩkĩte haha main WC that is water closet nĩyo ĩtagwo WC rĩu WC rĩ this toilet rĩ na bathroom rĩ nĩ gũtũmĩka nĩ mũndũ wĩ bedroom 1 na ĩno wĩ bedroom 2 na mũgeni na anybody no gũtũmĩra washroom ĩno thĩinĩ wa nyũmba ĩyo kuma hau twĩna kĩndũ gĩtagwo kitchen yard rĩ na thutha wa kitchen nĩ hakoragwo na yard hau ũguo no ũige tũindo twaku hau ũguo nĩgetha acoke ume nja wa nyũmba so basically ĩguo nĩguo ĩhana na kwĩna kĩndũ gĩtagwo septic tank nona haha ũguo koguo othe kĩrĩa waste iria cirauma gũkũ gwĩ toilet rĩ ciũkaga haha ũguo na haha thutha wa kitchen nĩ koragwo na kĩndũ gĩtagwo sump
sample ni mai ma kitchen na kiri he andu tucikiraga haha thutha cigaikara uguo ta hingura page ingi tuone kana at least yo ni ndagutaririo wa planning ino ni yakorwo open muno ona runa ni ria riu ya gukuonia image uri hana no te ngi tukuonete no igakorwo open itari na mandu maingi nigetha customer hote kuona tondu iyo ngiuma na measurements riu kiguo sometimes the measurement icio customer ndekuhota kuona wega riu no tukamikira itari na measurements ici ingi ni details icio customer no aremwo ni ku understand no ithe mafundi nimo mahotaga kumenya niki kirataririo hau uguo ino niyo itagwo roof plan ino ni roof iro kemoni roof plan ri ici ni details cia roof plan uria yagu ni kuhana ya kugaidi fundi agiuka gwaka kiguo twaro stu no atuona flow ya mai onionekana ni roof nionekana ni roof plan ndirona nyandikite roof fall plan and structures roof area na tuka nyubira tumiha area yake kuringana na nyumba uria hana tondu 3 bedroom ri ni kuri wenda kindu gitagwo spacious ni kuri mundu wendaga extra spacious ni kuri wendaga medium ni kuri mundu wendaga small nuko kuringana uria customer arenda ri tari ino ni nyumba ya 152.12 square meters that is an example ya nyumba ira twacorire na tugacoka ni tuheanaga maundu na details cia like iron sheets ni nona na nyandikite all 3 meters wood 3x2 and inches nails ici ni details riu cia mundu agithi gwaka no tudiete aru macio no my information ni no tudiete twaroga kangi icio ni details icio ni maandiko maingi tico kiringira haha uguo ino nayo tumitaga section na no nyumba area no nyumba area no section ino ri ndiragitariria fundi uria agu ni gwakwa ugo thiini ungirwa kwina maandiko maandikitwo guku mahiga maria ugutumira kwina kindu gitagwo depth of foundation kuma tirire uria uguikuruka na kuria thuru yagu ni gwaka riu hard course iria yagu ni gwikira slab do what nona kindu nyandikite RC ring beam details haha linto tugataririo uria yagu ni gwikwo mabati nona hau hanyandikite colored roofing tiles on that gauge GI seats on timber truss rafters to structural engineers details tukaheana kindu gitagwo roof pitch now ndimehete 30 degrees ni kuri mundu wendaga roof very sharp kuri wendaga tari sharp tuithiete oguo maundu tuingi muno tuli design ni tutirauma ni riu ni thiete riu biu no tuthiete ni ici nacio turaciita o elevations ya kuonania uria fundi agiaka uria rathi akite uguo kiguo tumite north elevation east elevation south elevations west elevations icio ciothe turi design ni o ya nyumba ino turaka ni maundu maingi muno ici ni details tutira tumoni kindu ndona mekuona nyumba gicoro ni nda kwamba gutwarwo kundu gitagwo approvals tarungirwa haha ri ni ari ya Kajiado approval certificate you get after you have gone through county approval riu ri tugiaka ni nda kwamba gutwarwo gwa city council makamirora makamika kindu gitagwo approvals makohe kindu gitagwo construction permit tondu last time ndakwiria atiriri mundu agiaka ni agiu ni gukona marua ma gwaka to gucora na kwambiria gwaka city council ni yambiu ni gukorwo kiria yukite makona na kindu gitagwo NCA nona ni nyandikite NCA registration contractor ni neko yakitwo ni contractor registered na NCA na tugithi gwaka ri twagu ni gwikira site signboard nuri wathi ukithira kundu kurako kona ge signboard kiandikitwo hau client ritoria client contractor engineer quantity surveyor architect na kindu gitagwo NCA na kuma hau ri kwina kindu gitagwo NEMA
nema ni National Environmental Management Authority riu nema nayo ni agune ugakorwo atiri ucio kana ni mwega wa gwakwo igathima na igakuhe marwa ati andu hau ni hagiru ni gwakwo hena kiria hena maundu macio mothe riu maundu maya mothe nimo magiru ndirona registered architect, registered engineer, nema certificate na indo icio ciothe ciki o tugithie nigetha nyumba ituike approval ciri ni kwendekana kindu gitagwo grants KRA certificate riu maundu maingi muno macio that's good hau naho ni important uguo ugiaka wewe mwiroreri no nginya ukorwo uthiete kwa county approvals ni county approvals na NCA the same information ici nacio ni details ni nyingi muno gwiciria ni twariki tuthi na page ya thutha tukimonia ya thutha riu nyumba ni gukorwo kumonia tumihano twa nyumba ABCD riu no ni bungalow na tumitaga townhouse kana maisonette no itagwo flat roof maisonette tugai tuthiete uguo riu tutuothe nginya no nginya ga Simba house ka gicagi kanini ga ino ni flat roof ici no ni maisonette uguo ni cikorwo ringi no korwo na 3 bedroom 4 bedroom maundu tu tuothe wajirire ria elephant house ni riko ndaugite atiriri nyumba aria makaga matai na budget njega ri nyumba igakoma gatagati ni gwakirwo gi structure ni giathire no kuringa na mathabu aria mathireire ri nyumba iyo ikara uguo itari ndiku riu ikara itari ndiku riu igatura for a very long time mundu tamio riu tumitaga white elephant riu ni kindu kionekaga mundu akihituka kona nyumba ino ni kitaka nio imiagwo exactly kunyumba cia tuirwo cioro ikamererwo ni nyeki hau uguo riu no ndakwiraga itagwo white elephant na ni uguo kaundu taka uguo riu kurie ri tuna nyumba ya 3 bedroom na ndina ciringi 500 niguo kana tuge atiriri ni ndenda kwambiriria gwaka nyumba ino ya 3 bedroom nyumba ya 3 bedroom iriaga mahiga pieces cigana good question mostly ni kiguga ni kuri small house medium house large house extra large house kigo it all depends but riu ngikuheteka thafu funny kana thafu ka standard 3 bedroom house riu ni kwamba kwandika kindu itagwo foundation stones ama quarry stones foundation stones ri ni mahiga maria menjagwo kwa uria kware maria makoragwo me unshaped stones macio tamahe around 1600 pieces feet na jurie ri 1000 pieces 1600 na jurie ri ni mariko maya ni 9 kana ni it can be 9 by 6 it can be 6 by 6 kigo no ko na mahiga maita meri 6 by 6 kana 9 by 6 na ndanona riri andu ingi magia kanyumba ringi ndagurire 9 ino no ni ekugura 6 ya mikomie ona 6 ino ri tigukomio no miaka rugamite it doesn't make any worry ona nyumba ya gorofa ni yakagwo na mahiga ma 6 kigo tongije makome ma 9 hasa marugamu marugamite ni megwaka no gwaka ma 6 na kuma hau arikia foundation iri ukiambata na kuiguru bado wake na ma 6 it makes sense uguo foundation stone tuona ni 1600 pieces no tote ku approximately amount of money igare mweri tarehe around 50 shillings just a rough estimate tondu hau niho cigiokaga 50 times 1600 create icio ni 80 nema that is 80,000 yes murori no turekera ithabu riu nigera uru tonjia gwaka nyumba ya 3 bedroom 3 bedroom house na turamia kwa Okahora tuma mahiga tuguraga ki ballast tuguraga ballast ni ki kagoto ni kagoto
Kagoto ga kuhuthika kaigana atia? Around 40 tons. 40 tons. Approximately amount. 40 tons tumeherere 1,500 per ton times 40. 60,000. Giri 60. Yes. No tuthiete. Kuma hau tuthie kindu gitagwo sand. Sand. Sand around 60 tons. 60 tons. Na kiria na tani imwe tumehe 1,500. Uguo icio ni 90,000. 90,000. Yani gwakona gutiri hinya. Gutiri hinya. Kuma hau no ongerere kindu gitagwo ta fubi. Fubi thiko ici niyo irakorwo njega. Ni yake? Fubi ni kagoto karia crushed. Gathie. Karia gathie. Ama quarry dust. Yes. Kahuthikaga ku. Gatukanagio na muthanga. Gatukanagio na muthanga nigetha. Rira murahura plaster kana? No. When you are doing the construction. Oh. Nigetha nyumba ona gatuika very firm. Fubi ama quarry dust. Na wado kimehe kidu ta 20 tons. 20 tons. No andu ingi matihuthagira. No ni kwaga kuna knowledge, ni kwaga kwa mataina knowledge. Na ni ka farm. Ni very farm kwanza yo ni akaga hata ina muthanga. No ru andu ingi matire mamenya muno. Matire maramenya fiyo no it is very crucial in construction. Wa mitukania rita ndakuhe 20 tons na 1 ton 1,500 kwa hivyo ni 30,000. 30,000. Tutigetie ki? Dimiti. Turandika riu materials. Dimiti ri. Andika kindu 250 bags. 250. At 650 per bag, kwa hau shigoka 162,500. Girigana. Ria 62. 162,000. Girigana ria 62. Na 500 plus 500. 162,500. 500. Ni. Neto kuhuthira kindu gitagwo black polythene sheet. Black polythene sheet. Polythene sheet. Yeah. Tushika guku mahiga ini jointini. No. Iratathi. Itago damp proof course. Ya gutuma moisture ndikambata na iguru. No rwari ona ri ndariona. One roll is about 4,000. So tukuthira 2 rolls 8,000. Ucio ni ngiri nyanya. Tukwenda kindu gitagwo kiria BRC. Yeah. BRC ni wamiona iria twaraga kuria thi. Ko 2 rolls. 2 rolls at moja ni 2 rolls. Moja ni 7,000. So 2 rolls ni 2 sheets. Yeah, 2 sheets. Na BRC re 2 rolls moja ni 7,000. 2 rolls ni 1,400. Na BRC no niri namba, niri code number. Kigo BRC ri andika A196. Yeah, that is on your code number. Tondu ni kuringana na nyumba ire rako na kiria uratumira. Kuma hau ni twandike kindu gitagwo machine cut stones. Stones. Uma mamena. Ni machine cut stones. Ama darugo stones. Aligi machita darugo tondu cuma kure mwana wa darugo. Andika 2,500 pieces. 2,500 pieces. Na riu gika by average re ya rimwe ni 50 bob. Tukona ni kindu 125,000. 125,000. For 200,000. Yeah, 125,000. 125,000. 25,000. Okay.
cement nĩ twandĩkire rĩu hau tũrĩ material nyingĩ mũno rĩu hau cia gwaka cuma nyũmba tũgera kũmĩona cuma nĩ ũndũ wa in future yes rĩu cuma rĩ nĩ kwĩna cuma cia rinto na cia to columns koguo rĩ andĩka D12 D12 around 10 pieces D8 D8 ĩno nĩ yaku haici 24 pieces ici thũga nĩ 10 24 pieces approximately okay D8 is 800 times 24 800 times 24 or 19,200 ni 19,000 19,200 na D10 19,200 D10 cost 1,000 kana 1,200 something 1,200 yes 1,200 times 10 ni 12,000 ngiri 12 is 12,000 yes gĩkĩ kĩngĩ twatigia rĩu materials kwĩna kĩndũ gĩtagwo mbaũ nĩ ũndũ wa roofing no nĩ mwĩkaga roofing twĩkaga roofing mbaũ ici rĩ nĩ cia kĩrĩa nĩ iratũmĩka gũkũ tũgĩaka ta rĩu for example tũgĩũka gũkoroga ground slab rĩ nyũmba ndĩ hambaga kuohwo na mbaũ nĩ tũkĩandĩke kĩndũ 500 pieces ici tũgũciandĩka kĩ wood ũgũciandĩka timber 6 by 1 andĩka 500 feet 500 feet by 70 500 feet by 70 icio nĩ 35,000 ngiri 35 nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo props ama shutter nĩndona shutter nĩ waciona shutter shutters ĩkĩra mĩtĩ 50 those are timbers no shutter hizo ni miti shutters timber props marĩtwa maingĩ 50 pieces na piece ĩmwe rĩ nĩ kĩndũ around 200 shillings icio nĩ 10,000 ngiri 10 andĩka 4 inches nails 4 inches nails andĩke that is 50 kgs ama one bag times around 150 7,500 yes kwĩna 3 inches 3 inches nails ekira 30 kgs 30 kgs by 150 that is 4,500 30 kgs 30 kgs at 150 per kg shigoka 4,500 hishuma ki how many kgs 50 kgs 50 kgs 50 kgs kuna 2 inches nails 2 inches nails is 10 kgs 10 times 150 1,500 ngwĩciria twĩna indo icio rĩ kwĩna kĩndũ gĩtagwo binding wires that's it binding wires one roll at 3,000 ngiri 3 that is total ni ngiri 3 tondũ ni one roll kuna kĩndũ gĩtagwo hoop irons ama mĩkwa andũ arĩa moĩ ũrĩa ĩtagwo mĩkwa no amĩona ya gwaka in between mahiga-inĩ onayo nĩ kĩrĩa nĩ 3,000 one roll
Kuma hau rĩ nĩ tools ici kwendekana. Tools ici nĩ ciũkaga na mabundi. Icio nĩ ciao. Tũkwenda indo ciĩtagwo drum, wheelbarrow. Icio nĩ rĩu nĩ mwene icio no tũcikore kũu. No tũcikore kũu. Rĩu ũndũ ũrĩa ingĩenda nĩ atĩrĩrĩ, ingĩenda twĩka ithabu rĩrĩ tondũ ici nĩcio rĩu mũndũ agĩrĩirwo, ici nĩ mbeca iria mũndũ agĩrĩirwo rĩu nĩ gũkorwo nacio kĩambĩrĩria gwaka. Nĩguo? Ni structure. Ndĩrenda ũnjĩkĩre hau. Okay. Ũguo rĩ nĩ tuoka ĩno nĩ kĩ? Nĩ foundation stone. 1,600. 1,600 times 50. Tugire 80,000. Dika nuse talwa. Ni weno 80,000. So 80,000 plus 60,000. Plus 90,000. 90,000 plus 30. Plus girigana ya 62,500. 162,500. Plus girinyanya 200. 8,200. Plus 1,400. Was 1,000. 400. No. That is 14,000. Yes. 14,000. Is it 14,000? Yeah. Okay. And then these are cut stones. 125,000. Plus ni D12. 12,000. Plus 12,000. Kuongerera 19,200. 19,200. Kuongerera timber and whatever 500 feet, give 35. Plus 35,000. 10,000 shashata. Plus 10,000. Shashata. Mishumari 7,500 4 inches. 7,500. 4,500 is only 3 inches, that kgs. Kuongerera 2 inches 10 kgs, ngiri ĩmwe na magana matano. Binding one roll, ngiri 3. Na kuongerera ngiri 3 cia hope iron. Yes. Okay. Cigoka mbeca cigana? Cigoka ngiri magana matandatũ ma 65. 665,000. 665,000. 65,000 k. 400. 665,400. Yes. Rĩu mũndũ ena mbeca ici nĩ agũrĩte material. Material cia structure. Icio nĩ material cia structure. Hĩndĩ ĩyo mũndũ ũcio ndakĩte. Ngwendaga ngũrie atĩrĩrĩ. Rĩu no wanjorera plan ĩno. Nĩguo? Na ndagũra material ici. Nĩguo? Ũguo hatirĩ kĩndũ kĩngĩ niĩ reke tuge indo ciothe ci haha. Indo ciothe ndĩrenda nyũmba ĩno rĩu yakwo. Yes. Na ndĩrenda yakwo nyũmba ĩno ndĩrenda yagĩrĩirwo nĩ gwakwo ndĩna mbia cia kũmĩakithia yagĩrĩirwo nĩ gwakwo na ihinda rĩigana atĩa? Structure no tũmĩake na okay nĩ kũringana na whoever is building. Yes. But no ithuĩ rĩ in 1 week tũkorwo tũrĩkĩtie ga structure kau. Na njũria atĩrĩrĩ rĩu hĩndĩ tũrahũthĩra kĩrĩa your fundis once ithuĩ Elgon Towers. Kwanjĩrĩria foundation. Kwanjĩrĩria foundation gwaka structure ĩno nginya rento. Nginya rento. Tũkũhũthĩra 1 week. 1 week. Na rĩu ngũria rĩ nyũmba ĩno ya 3 bedroom rĩ nigetha ĩthiĩ 1 week rĩ yagĩrĩirwo nĩ kũhũthĩrwo nĩ mabundi maigana? Good question. Marĩa megũkorwo magĩaka. Good question. Yes. Rĩu kĩrĩa ithuĩ twĩkaga rĩ twakaga on a contract basis. Kĩoguo mabundi no ngwĩre nĩ tũgũtũmĩra mabundi 10 marute wĩra na thikũ nini ũkĩra gũtũmĩra bundi 2 marute wĩra na mweri mũgima. Rĩu thikũ ici mũgwanja nĩ mabundi ta maigana? Tũgũkorwo na mabundi ta 10 na mabundi ta 7 ũguo na andũ a moko 7. Andũ icio nĩ andũ 14. Andũ 14. Na bundi nĩ mbia cigana? Bundi tũmũrĩhaga 1,200. 1,200. Na mũndũ wa moko tũmũrĩhaga 600. 600. Yes. Ũguo icio nĩ mbeca cigana? Bundi na mũndũ wa moko nĩ fundis nĩ 1,200. Yes. Those are 7 days. Yes. Etiguo?
Uguo ni kuga atiriri times 7 1200 times 7 8400 icio ni ngiri 8,400 ngiri 8 na 400 na 400 eni haya andu a moko mundu wa moko ni 600 na ni andu 7 7 days yes icio ciko kabea cigana 4200 200 okay haya riu ri ndeke nguria kiuria gutire andu mafundi maya matingikirwo mafundi mana na andu a moko 7 na nyumba ino yako na thiku 7 no mekirwo no mekirwo ru kuringanaga naguo kira twekaga ri as a contract ti ati andu ingi ni mahingicikaga muno to meciragia atiriri fundi no nginya arute wira kuma thaa 2 nginya thaa 11 no riu ithuiri contract ni inyuiri contract no yo na tukirokaga thaa 11 ona riu ni inyu mwe hau ni ona ndiriho eni ona tugiakaga nginya na nduma bora ni 7 days eni tugiakaga nginya na nduma tugakia matawa kioguo ri it is called piecework yes piecework ni tofauti na day work haya ngurie ndi nyahururu yes niguo na ndenda muke mujakire Elgon Towers Construction ni ndenda yuke ijakire what about nani hari kindu kingi guongerera uhoro konie gukoma kuria githe mushara wanyu to uyu kandi riu ri twatara na day works no riu as Elgon Towers Construction taba gwika kindu gitagwo BOQ is bills of quantities yes na ni wakaga ni kundirikania tondu na ni gukite na gakopi kamwe ga kuonania BOQ what is a BOQ unaona bills of quantities bills of quantities ukamita BOQ na no akiona mundu ri tuthodekeire etagwo Nathaniel Ngure Kihiu registered and chartered quantity surveyor na registration number niyo yake riu ino niyo tuguthondekagira na tukauga atiriri niki kirakwo ino niyo topic residential development on whatever tugaandika plot number na tugaandika client mwenyewe riu ri tugoka tukamberia guthondeka maundu maya mothe indo iria ciothe ciagirwo ni gutumika riu ri haha ni tugasainanira contract ona ni ungiona ni ithirona handu hena signature page ni gusainanira contract ya ithio ni kuya turoya wira ucio riu BOQ no ri ina maundu macio mothe mathabu macio mothe na tugagira na twandike time of completion examination this is a tender now yo ni tender no muonaga no mukamenya wira no woneka ni this is a tender twandikite maundu maingi muno na ungithio ukirora ni tukuona kiria kiguonie ikona itariri maundu maingi muno nginya uria tukwandikanira tigathukia wira waku mathabu ni maya mothe tugoka tugutarire hau maya tugathi tutarite uguo tugaituthiete uguo ni kuga atiriri ndia tugakinya na haha uguo tugakuhe final figure yes tugakuhe final figure ni weyo eni uguo BOQ ri ni mwajikira mwahe figure ri ni tuge ni teno ndirona ni ino ni nyumba ya milioni 7 na 500 ma system uguo ni BOQ mwanengera kiria ndamunengera mbeca ici nini uguo nini tuma no no riu ni tucoka tukahena kindu gitagwo payment plan payment plan ri ni tutakuga riu ri ni like twaruta ira fulani tugakwandikira kindu gitagwo invoice ni tweja mitaro ni twaka mahiga ma foundation tukaagiri tuli kwandika invoice na yogaturiha ningi tugathi mahiga-ini uguo tugathi tuthiete uguo haya ni twarikia gwaka nyumba ino nginya rento we are now roofing nyumba ya 3 bedroom irufagwo atia na ni mbeca cigana good question ni riu hau no tukwaragia horo wa mbao icio cia kindu gitagwo roofing timber no andike kindu gitagwo mbao citagwo 3x2 tandika hau 3x2
by 2 na kwina 2 by 2 2 by 2 na kwina 6 by 1 6 by 1 rule okay ni bao ici tofauti njia weka roofing ici ni cia turathi okay cia turathi na gables na maundu macio mothe ino ndauga 6 by 1 ni ya fisherboard mathabu macio ni detailed muno no riu ndira ku highlight uguo approximately ruci ciothe bao cia kurikia roofing bao cia kurikia roofing ri is around 120,000 ni tukuhuthira mabati nimo metagwo atia mabati no uhuthire mabati ma mithemba mingi muno kuringana na muhuko waku metagwo atia na githu kuri kindu gitagwo galvanized sheets ate galvanized sheets galvanized galvanized iron sheets ma ni maria mako matari rangi no na mabati makora tirangi matakoragwo but they look like aluminium whatever no moe macio matari matakoma ande mugati rangi no yo ni coating yake ni kuri mangi metagwo box profile ni kuri mangi metagwo orient tiles elegant tiles jenga tiles ribbed tiles macio mothe ni mithemba mingi muno no riu mithemba yo mingi ri ni kuringana na prices ciake ni kuri customer angi matenda gwakirwo na mabati mauga atikire kindu gitagwo flat roof flat roof ni slab igwikira hari iguru na ndugwikira mabati so it all depends tutune mabati no tutune mabati ni munini ni nyumba yo ikire mabati maigana tariu no ri ni kuri mabati about 60 pieces na dimihe an average ya Mbeca like tutue 60 pieces oi fati giri around 60,000 ni 60,000 have an idea good na mishumari ya roofing ya giri roofing nails roofing nails yo tukumehe 2,000 shillings giri there's 2,000 around 20 kgs yes mafundi maya no memekuhita uru maya gukwete magwa structure ma structure riu nitukorwo na andu bangi metagwo roofing specialist aria moe gwikira trusses icio ndakuonia haha kiria ndakuonia nginya roof ni ire pitches na ki koguo roofing nao ni kwenda mafundi make no riu haha no tuhuthire mafundi ta meri uguo na andu eri a moko na ni megwika wira ucio wa roofing mafundi meri na andu eri a moko aya marihagwo bado ki muthenya no kumareho ki muthenya o ngiri na magana meri na ke 600 yani ha retwakire nitwarikia wako nyumba ni huragwo plaster thiini nyumba ni huragwo plaster na kuma hau kamwe tuthiete ku nyambe gucokie handu hangi ni kwi maundu mangi metagwo specialized works specialized work we have a plumbing works by the way by a plumber na kwina kindu gitagwo electrical services plumber by an electrician hau hena maundu hena wira plumbing na thitima o gwikira piping na gwikira toilet points by plumber mundu wa thitima nake ni ekira indo ciake citagwo conduits pipes cigekirwo kuu ruthingo-ini and all that riu kuma hau ri tutiragithie na kuu thiini riu kuhura plaster uria ukwenda kunjunga ici pipes na whatever ri na approximately wira wothe wa plumbing na electrical thini wa nyumba yothe approximately ntabeza stage 1 ya plumbing ri niyo ya gwikira pipes na stage 1 ya electrical niyo ya gwikira pipes koguo ri give plumbing works 25,000 and electrical 20,000 ndenda wambe unjikire ithabu riri
Tenda Ungikorwo ithabu rĩrĩ ici nĩ 8,400. Yes. Icio nĩ cia mabundi nĩ ũndũ wa structure. 8,400 kuongerera 2,200 cia andũ a moko. 4,200 ni 12,600. Haya tuongerere cia mbao nĩ ũndũ wa roofing. No ici 12,600 rĩ tacihura maita na mũgwanja tondũ ino yuma rate ya muthenya umwe. Ino yuma rate ya muthenya umwe. By the way. Ĩni. Na ndimugita kiria ndungitunyika god muge muno tutingikinyirika ni wahura maita times 7 ni kiria ni kiria 80,400 plus 4,200 that is 12,600 a day times 7 ni 37,800 no wakiwa no niki 12,600 times 7 no na 80,200 hey 88 tukiongerera 120 plus 120,000 haya tukiongerere governor sheets plus 60 mishumari ya 2,000 plus 2,000 haya wongerere mbeca cia mabundi cia kugita yatiguo ni ndugwikira o ta iria ugwikira o ta ici cia kugita ri maragita na thikũ cigana cia kugita ni tuheana contract about 35,000 shiroka 300 on 5,000 tukiongerera ici cia plumbing na electrical plus 45 plus 45,000 350,200 ongerera ici plus 665 400 1,015,600 1,015,600 600 kwenda tukinyie hau eni thini wa nyumba ino twakari twatigia plaster na rangi na tiling ndiguo windows na dirisha na mirango ndiguo yes uguo ni kuga murori wa mitambo ya nikio kiigaga angikorwo ena ciringi bayo no nyende gukuria structure no ri tuona irako na ciringi 600 ma 65 na ciringi 400 na ngoro ndina ciringi 400 cash no nyanjiririe kana no ngoro ndina ciringi 400 ni kuna ndumakaga atiriri ni kora kwi mundu wagura kamuthanga rori imwe mahiga futi 800 na kagotorori imwe netiguo ugo mundu ucio ri ena ciringi 300 ri ni kwambiriria foundation yakinyi haria kinyia ni ngoro ndikara tuike white elephant ni tugwaka na kindu gitagwo stages stages ri no tukiuga atiri stage 1 tuenje mitaro na twake foundation stones na tukoroge slab that can be stage 1 hiyo ni stage 1 according on how mundu uyu arathia kionaga mbia tori kuri andu mathukumaga mbeca ugakora mundu ni athukuma 10,000 agathia cokanirie within 1 month ugakora gena ta ciringi 50,000 ni hiyo stage 2 no tuge ni twaka kiria superstructure walling superstructure walling ya gwaka mahiga macio ma darugo stone machine cut stones murori wa mitambo ya nikio kiigaga Elgon Towers construction Elgon Towers matongoretio ni muthana eta director wao umuthi ni atuhe tumitaga tena githu breakdown yes ya ugienda gukorwo wende gwaka nyumba ya 3 bedrooms hiyo ni ya family actually na ni atwikira mathabu ma material yes mahiga barasti muthanga fubi mahiga ma gwaka mena ma foundation mafati mishumari wena ciringi 600 ma 65 na ciringi 400 material ciothe ni ugurite kuma hau nyumba iyo kuringana urenda yako agoro urenda yako na hinya nigetha umingire we na family yako structure ya mbere nginya rento ni guthi na thiku 7
hindi no uhuthire mafundi mana kana mugwanja na andu a moko mugwanja na twatara mbeca cia mafundi na mbeca cia bao cia kugita githitiguo tunire cia mafundi ni ngiri fundi ni ngiri 1,200 ona ni akuhikira mathabu macio fundi ni ngiri 1,200 per day na nyumba ino irenda yako na thiku mugwanja na mafundi maya ni mana kana ni mugwanja andu a moko ni andu mugwanja ni ciringi 600 ni ukuhikira ithabu riu kahora bao cia kugita kana roofing ni ciringi 100 ria 20 ni 3x2 2x2 na 6x1 mafati ni mutwatara tu na nyumba iyo ya 3 bedrooms kuringana na uria na plan ira tuma nayo ikuhuthagira mafati 60 na tuona oi fati turihe ngiri oguo tomonganiria mothe megukaga ciringi 60 kuma hau mafati macio ni mendaga micumari kuringana na ugi uria Elgon Tower structure mohigiriire ni tuona nyumba ono irie micumari ya 2,000 etiguo yes na mafundi maria megukorwo makigita bei no imwe ya fundi 1,200 na mundu wa moko ciringi 600 specialized work ni andu a miferethi thitima wira wothe thini wa nyumba iyo ago ni uhoro wa miferethi ku fix handu hothe kana kama miferethi ni ciringi 25 na by the way wiro cio miferethi ukure hinda rigana atia kana murathi no uria muraka within ogo maraka ri na hondo aya niguo mathiaga niguo marathi na so within that period ithe bururi yothe uri oka milioni imwe na 15 na ciringi 600 aka eni akare we munini akena Elgon Towers wakena Elgon Towers Elgon Towers construction ona ni marajakira eni iretwa ateyo iretwa flat roof masonite flat roof masonite nyumba nene muno kwa ya kifahari ndo ni wagire mbia ngugika atia riu ni gukaia rakienda na Elgon Towers construction nimeukijakira Elgon Towers Construction Limited mahurire thimu na namba ya thimu ya Elgon Towers tuhuthagira director Muthana ni 0722 998 693 yes 0722 998 693 yes no ukorwo na nduraka tha ici no wende kumenya uhoro makiria uria ungienda gwaka nyumba na to nginya wake nyumba ya 3 bedroom ona kanyumba ga 2 bedroom ni ugwakirwo ni Elgon Towers Construction ona nyumba nene ni megugwakira tigo uguo tiga nyumba ya guikara nginya nyumba cia gukomborithia ona wenda nyumba ya rentals ona wenda nyumba ya gorofa 10 kana gorofa 20 Elgon Towers Construction ni maraka nitugucokera nyumba ya uringi officially ni 0722 998 693 yes gutiri kindu kiagata kuhura thimu na kwenda kumenya gutira makania wiku either our sisters era me Gulf no wende gwaka kanyumba kanini wina kuka ni ugurite handu na ni urarigo uri ogwika na wina tubeca tunini ta 300 kana 500 kana 200 na no igwa ni irako na stages hura na beo uhure Elgon Towers Construction magutaririe uria wagiru ni gwika kiuria kia mwisho ndi kunene yes etiguo na ndi na mbia na ndijagite mundu ingi trust guku bururi-ini yes to ni turatunyo muno ginya ni andu aitu ingi mu trust ati ndi mutumire mbeca cia konigetha moja kiro no bikiure ni tukwandikite maundu ukunete kindu kireto agreement na tugagi signa riu kiugo hau ri ndirona employer ni asigna no ratuhe wira na signa muthenya fulani na contract ni twasainanira ona tungienda guthi kwa roya ri tukira ni contract that's it no ginya ngoro na to ginya ugethi na kwa roya ni ya friends ni turi arata ni no ni digio kaitare roya ukana roya ithu twakagira everybody tutaina maundu maingi muno okay ni haya no ukorwo we diaspora kijumla na no ukorwo urenda gwakirwo muci tiga guthenika ringi hura na mbeo ya Elgon Towers Construction na nimegugwakira ndakurira atiriri ukage hindi ciothe thaa ici twaka structure ya 3 bedroom na tweka roofing na twekira mabati na tweka plumbing na thitima
next time tuka tuhure plaster nyumba the same tucoke tuhakirwo rangi na twikire mirango na dirisha na tiles yes tuike toto ya nyumba yo yothe ni mbeca cigana nigetha ona hiro tukuhota kumenya atiriri ni ndiraka mbeca ciako ngucigayania atia guko ni mitambo-ini andikio kiigaga Ngai witu amurathime muno Ngai witu amwike maundu mega na undu ringi muhoera Ngai tuhe mbeca cia gwaka we urauta kawira kanini muno ga gukira tumatharu we ukuaga mirigo hari ukuaga we urutaga wira wa nyumba gaciringi kau gaku Ngai akurathime kahote kuiganira ihiga ringi na ringi na we utari na wira Ngai witu akuhe wira to ni aheanaga wira na Ngai arathimaga moko ma mundu namba ya mitambo ya nikio kiigaga ni 0723 023 684 na Ngai witu amurathime. Thank you very much. Asante sana. Karibu tena. Asante, karibu. Thank you. Yes. Good.